Mheshimiwa Gavana, tumeshukuru vile umeletea hao watu na tumekukaribisha na uwe unakuja mara mingi mara mingi. Hii uwanja ukitaka kuitumia hata kesho kuongea na hao watu, hii uwanja umekaribishwa kila siku. Asante. Asante, thank you muno, bwana DC. We don't take it for granted ona gutuhe this kiria ground yo nĩ wega ũguo. Thank you. Nĩ ũndũ wa no menya andũ neighbors, eh. Nĩ to nginya tũikaranie wega na neighbors. Twĩna mheshimiwa umĩte Harari Kirenga na no ũgũcoka awarie nĩgetha njoke njoerere ũguo. Karibu sana, mheshimiwa. Nĩ mũtĩiguaga gũkĩrwo wathe ti kwĩremwo. Ĩyo nĩyo slogan ĩrĩa ahũthagĩra na rĩu githĩ ti wega tondũ egũkũ nake amwarĩrie na tauma gũkũ nĩ ndĩramenya tũrathiĩ gwake tondũ kwĩna ũhoro ta ũyũ wa kũheana fertilizer na kĩ na mbembe tũraugire tũkombaini mũthenya ũmwe tondũ tũrĩ erĩ na twĩ hamwe. Karibu sana, mheshimiwa. Thank you muno, Mheshimiwa, my brother, Your Excellency, the Governor Dr. Kimani Wamatangi, our DCC, our Chief Officer, our Lari Sub-County Administrator, and all protocol observed, na aciari na my sisters na brothers. Ndamũgeithia na ngeithi cio wendo wa Mwathani. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Merry Merry Christmas. Njuge niĩ ndirĩ na maingĩ ma kwaria, ndĩ kwene, ndĩ kwa Nyũtũ, no ndingĩkĩaga ciugo igĩrĩ ingĩgweta ciĩgiĩ mheshimiwa witũ Nyũtũ na gavana witũ twendete Kĩmani wa Matangi. Wa mbere, ngĩthurwo ngĩka kambĩni kũrĩa gwitũ, ndionaga ta ngona andũ megũthiĩ kũnyita moko mbaru na ndionaga ta ngũhota kũdeliver, no ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha ndũgamĩte ndĩ mbere yanyu aikari a gwitũ Rari Kĩrengo na mũngĩthi mũrie, githĩ mũtirona barabara no irathondekwo? Nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ gavana ũyũ witũ, agatũhe basarĩ, agatũthondekera barabara. Na kĩrĩa ingĩmũria nĩ kũmũnyitĩrĩra na mahoya nĩgetha ahote gũtũkinyanĩria agĩtũtungata twĩ ward 60 thĩinĩ wa Kiambu County. Ũndũ ũcio ũngĩ, gavana, ingĩgũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa waheanaga njui gũkũ Rari nĩkuo wambĩrĩirie. Ũcio nĩ ũndũ wĩkĩte mũnene mũno na ũgatũhe municipality na maũndũ mangĩ maingĩ. Na tondũ gũkũ ti gwakwa, ndiaria mũno rĩ, njoke ndĩmwĩre nĩ thengio mũno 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 makĩria nĩ gũthura mheshimiwa Nyũtũ tamu ya kerĩ agatuĩka MCA, tondũ tiga ndakorire Nyũtũ kũrĩa nĩ ingĩhumbĩka hĩkanĩtie ũguo. No rĩu Nyũtũ nĩ athiaga akanyonia, akanjĩra haha nĩho tũindo tũgĩragwo, ngathiĩ ngamathĩra andũ akwa. Nĩ mũthurĩte kamwana kogĩ na Ngai wa mwĩra mũrathime. Na tondũ nĩ mũĩ mũndũ ena mũgeni no nginya akĩinũke mũciĩ akahande mahĩndĩ rĩ, na nĩ waigua gavana kana president wa kaunti ya Kiambu aima haha aroka gwakwa rĩ, mũtikũkĩ nĩ mũkũhe rũtha nyambe thiĩ ngahatage mahĩndĩ ũguo Nyũtũ ahatĩte. Nĩ mũkũnyitĩrĩra gavana, tũraiga 10 fre 10 yao yao. Niĩ ti ndaiga, nĩ inyuĩ mwaiga na Ngai nĩ aigua na nĩ akinyanagĩria irĩko. Thengio mũno, Ngai wa muoya mũrathime. Ndamwenderia thigũkũ njega na irathimo cia Ngai iria itaimagwo thutha nĩ kĩeha, na mwaka mwerũ wĩna irathimo, na ciana cianyu ciũhĩge biũ. Na twandaigua nĩ mũkuongerera ciana, ithuĩ tũrĩ ateti twendete andũ aingĩ. Nĩ ndamenya rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkĩrũgama twĩna kura nyingĩ mũno. Asanteni sana. Thank you muno. Reke tũhũrĩre mheshimiwa nĩ ti mheshimiwa mwega na ithuĩ ndarakĩhota kinya kwĩyaria na rĩu tondũ mũndũ athiĩte hau ũguo, rĩu ti mũno, rĩu tũramwĩrire rĩu ndũrĩ mũno, rĩu oya rĩu njĩra tũthiĩ mbere kana tiguo ũguo. So thank you so much, Your Excellency. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ kĩnjabi, wa mbere ndagũkaribisha o gũkũ rĩngĩ na ngwĩre rĩu hena maũndũ maigana ũna marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ. Ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩramenya ũhoro ũyũ tũranjĩrĩirie kwarĩria mũthenya wa ira hĩndĩ ya gavana tũrathiĩ na ara confirm atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo gũkũ Kĩnjabi na Kĩrenga na twamĩikia Facebook na WhatsApp na rũcinĩ mwanĩrĩrwo na mwoka na njĩra ĩmwe nene mũno mũno makĩria. Ndĩmũcokeria ngatho na nĩ kwĩrutĩra kwanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ, gavana, nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twathurwo nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, na kĩndũ kĩa mbere nyambe njokie ngatho he maũndũ megiĩ basarĩ, na nĩho ngwenda nyambe nyanjĩrĩrie hau tondũ nĩ ndĩramenya hena basarĩ iria ũtũhete maita matatũ. Na gavana, ngwĩre rita rĩa mbere he kĩndũ gĩekĩkire harĩa obici-inĩ, ngĩta andũ magĩũka, andũ ta aya othe, ndĩna bomu 400. Rĩu ngĩonigwo haha nĩ atĩa na wĩ kinya niĩ ona ndatemeire thibitarĩ nĩ ũndũ wa guoko gwakwa, tondũ na ti kwenda, tondũ mũndũ wothe nĩ tũrenda ciana cithiĩ igathome. Na gavana, hĩndĩ ĩrĩa tuonire ũguo, kĩrĩa twekire, andũ arĩa othe twamerire mũndũ athiĩ eyandĩkithie obici, na rĩu tũkoretwo atĩ andũ mathiĩ list arĩa twaheire ya mbere boarding tio rĩu twaheire rita rĩa kerĩ. Tũgĩthiĩ list-inĩ tũkĩoya andũ ningĩ 400. Tũgĩcoka ningĩ rita rĩrĩ ũratũheire, tũrathiĩ tũroya list ĩyo, rĩu tũtigĩtie list ĩyo andũ 50. Gavana, nĩtũramenya rĩu tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ, nĩguo tũrahoya atĩ nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa maũndũ marĩa mahana, na nĩguo ngwĩra andũ o aya o rĩngĩ, tondũ list ĩyo andũ 50 ti aingĩ. Rĩu thaa ici o mũndũ rĩngĩ athiĩ harĩa obici Kĩmende, harĩa Equity, mũthenya waku ũrĩa wĩ free, nĩ sawa sawa, ũthiĩ wĩyandĩkithie angĩkorwo wĩna kĩ mũrutwo, tondũ kĩrĩa tũravoid, governor, nĩ andũ gũka matuĩke no tunane harĩa ũguo kana andũ makinyangane. Makeyandĩkithia mũndũ wothe wĩna kĩ, wĩna mũrutwo. Twakinya nĩ kũheana, tũrathiĩ na list ũguo, na ithuĩ tũigua tũtigĩtie marĩtwa ta 50. Acio ti aingĩ arĩa matigarĩte rĩu kũrĩa obici, nĩgetha ici ingĩ igũkorwo igĩũka ciũke na tũkorwo twĩna mũtaratara mwega. Ndĩti hau ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, governor, kĩndũ ingĩenda kuga, tondũ niĩ gĩthomo ndiendaga tũtige thutha tũtanamba gũka ũhoro wa fertilizer. Gĩthomo no nginya ciana cithome, na nĩ ithuĩ tũtirĩ Christmas, tũtigakũrĩa ciothe ciana ciĩke atĩa, cigakorwo January, tũtigakorwo atĩ ciana ci mũciĩ, kana tiguo? Ĩ mũririkane hena ciana cirarĩkirie form class 8 na ithuĩ matiragĩtirwo, rĩu nĩ hĩndĩ mara download letters ciao kuona mwana kũrĩa etĩtwo. Na governor, nĩ ndamenya hau nĩ ũkwaria nĩgetha acio, tondũ tũtiakĩmaheire bursary, nĩgetha makĩingĩra makorwo makĩka atĩa, makĩgĩra fomu ciao. No kĩrĩa ngwenda kũhimiza nĩ atĩ mwana gũkinya form 4, na ndĩramenya KCSE nĩ kuma o tũtanathiĩ ha Christmas-inĩ, mwana gũkinya form 4 ti kuga nĩ arĩkia kĩ gĩthomo, nĩ sawa. Koguo tũ make sure ciana citũ nĩ cirathiĩ kĩ college, na tondũ December, January nĩ raingĩra, governor, nĩ tũkuoya recruitment yote rĩngĩ watũ support harĩa Kĩmende, na tũgatwara andũ technical courses nĩgetha mathiĩ magathomere technical courses. Mũnjĩtĩkĩrie atĩ nĩ ngũmwanĩra mũthenya ũrĩa mũgũka, na governor, no ngũkwĩhoya o rĩngĩ o support ĩyo ũtũhete, nĩ tũkwenda support yaku mũno mũno makĩria, tondũ ithuĩ tũtirakera nĩgetha tũma facilitate othe, nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa mũndũ athiĩ eke kĩ kosi ĩrĩa we ekwenda, ĩrĩa ĩgũka ĩmũteithie mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo nĩ ngũmwanĩrĩra ũhoro ũcio mũthenya ũrĩa tũkwanjĩrĩria harĩa January-inĩ. Your Excellency, nĩ ndĩramenya manifesto yaku, governor, ĩrĩa yatwaranaga na yakwa, nĩ twaririe ũhoro wa kinya mbeca iria nĩ ũndũ wa one man one vote one shilling, tondũ this is a ũhoro ũrĩa we wanjĩrĩirie. Na governor, rĩu nĩwona andũ arĩa othe aya nĩ akĩnjabi tu aya na aya rĩu ti othe, ũngĩthiĩ Kĩmende tũngĩtana ningĩ mekumĩra o ta mwena ũrĩa, kana tiguo? Ĩ tũrĩ aingĩ mũno mũno makĩria, na mbeca citiratũigana. Twĩtĩkĩrie, governor, ũtuongerere mbeca gũkũ nĩgetha tũhote kinya kũ program nyingĩ, na nĩgetha ĩhote igĩkinyĩra andũ aingĩ, kana tiguo? Ĩ nĩgetha twanjĩrĩrie ũguo, na ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũretĩkĩrire mirioni 10 kuma the next financial year tũkorwo tũkĩ receive Ward Development Fund. Nĩ mũrika ithuĩ tũiguaga tũkĩũria tũkorwo MCA akorwo na mbeca agaĩirwo nĩgetha ahote gũbanga maũndũ make ma ward, kana tiguo? Na governor nĩ aretĩkĩria. Ithuĩ tiwega kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Governor, ũgĩtũhe mirioni 10, rĩu haha ĩno haha tũrorete mwena ũyũ tũgĩtaga Kamba Kamba, kituo kĩmwe kĩa haha Kamba Primary nĩ kĩa andũ 5,000 arĩa mavotagĩra kũu. Tũngĩcoka tũcoke ningĩ na gũkũ nĩ mwena wa Bathi, nakuo kũu kwĩna 6,000 i mwena ũrĩa. Tũngĩcoka tũkĩre Magĩna kwĩna 3,000, tũgĩthiĩ Kĩnjabi kwĩna 4,000. Andũ acio othe githĩ ti andũ aingĩ mũno mũno makĩria? Koguo gavana, kĩrĩa tũrakwĩhoya, ngiri mirioni icio 10 ingĩũka, no ngũcoka njũke kũrĩ we, governor, na ũnjĩtĩkĩrie njũke ũnyongerere kĩndũ kĩnini on behalf ya andũ a Kĩnjabi. Your Excellency, rĩu gũtiĩkĩgĩte maũndũ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa gũkũ, na ngwĩre atĩ governor, haha ground ĩno, thank you, bwana DCC, tondũ DC nĩ aratũheire harĩa tũkwenja borehole na tũrathimire maĩ, na ngwĩciria nĩ kone, nĩ kone ĩrĩa ngwĩciria ya kone ĩrĩa nĩyo tũrathimire borehole. Haha nĩ tũrenja borehole ĩrĩa gũsupply maĩ marĩa mekũikũrũka mwena wa Kamba, maikũrũke na mwena ũyũ wa Kĩmende na macoke mathiĩ kinya kũrĩa werũ mũru, tondũ maĩ marĩa marauma demu matiratũigana mwena ũrĩkũ, mwena ũyũ. Koguo tũgũcokerie ngatho tondũ already borehole nĩ ũtũhete, twetereire ithuĩ contractor oke enje borehole. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kiangazi kũrĩa Bathi Dam nĩ ĩrahwĩte, na hĩndĩ ĩrĩa wokire nĩ wonire ũrĩa kwahanire yothe ĩkahwa, na nĩ ũndũ wa ũguo tũraproposire kwĩ governor na tũramwĩra atwenjere borehole hau demu, nĩgetha rĩrĩa kwahwa maĩ marĩa marahwa nĩ maya ma igũrũ, no ma nathĩ matireka atĩa, nĩgetha tũkorwo twĩna backup atĩ maĩ marĩa ma demu mangĩkahwa rĩngĩ, no borehole tũroya maĩ ma demu ma borehole tũgekĩra system-inĩ ĩrĩa already ĩho, nĩgetha maĩ mathiĩ kinya kĩrĩa kũrĩa guothe maĩ ma Limuru Water mathiĩte. Koguo kĩrĩa ndĩramũhoya nĩ atĩrĩrĩ, hena andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ maĩ matiũkĩte kwao, na gavana, nĩho rĩu ndĩrenda tũhimize andũ atĩ Wĩra wa thirikari nĩ kũgeria maĩ mũberethi ta haha bara-inĩ. Nake we we mũndũ kĩũmbe wĩke atĩa? Ũthiĩ harĩa, thĩ ndwona harĩa ikuĩte na hau thutha, nĩho obici ya maĩ ĩrĩ. Ũthiĩ wĩtie bomu, uge nĩ ũrenda kũ apply kũingĩrĩrio maĩ kĩ gwaku. Wa apply nĩguo ũgwĩka atĩa? Ũkũingĩrĩrio maĩ. Nĩ twaiguithania? Na ũrĩa marĩhagia 4,000, onokorwo marĩhagia 4,000, rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩ waingĩrĩrio no ũrĩhe ta 2,000, ũkĩrĩha mbiru ya mweri ũkongerera ciringi igana kinya wĩke atĩa? Kinya mbiru ĩke atĩa? Ĩrĩke nĩgetha ũkorwo ũkĩnyua maĩ mega. So governor, ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũno mũno makĩria. Ũcio nĩ ũhoro wa maĩ. Your Excellency, nĩ tũrathire kũrĩa KFS kana na kũrĩa kĩanda irima rĩ harĩa tũrenja maram na governor ti kũrega twaregaga maram macio. Niĩ ndathire ngĩrora ũguo ngĩona nĩ engineer aya marakwĩra karũgano gaka nani ndĩrona tondũ he maramu twaitĩte bara ĩno last regime. Ithuĩ mũtirikana bara ĩno ya werũ mũkinya gũcokera twacokerire hĩndĩ ĩrĩa twathire hau ngĩmwĩra niĩ maramu ĩno niĩ ndiramĩtĩkia tambe mũtware na gũkũ wodi ici ingĩ rĩu ngĩona tondũ Kĩnyanjui nĩ athire no ndikwĩka atĩ no nĩ twekĩrire maramu kidogo nake nĩ onire no nĩ ũrathire hĩndĩ ĩrĩa ũronire ithuĩ tũrathire na ũrekĩra material ĩrĩa ya kuma kũrĩa Naivasha. Hĩndĩ ĩrĩa twathire tũkĩona maramu ĩyo tũkĩona ĩno ndĩratheria ũguo rĩ, tũkiuga reke twambe tũhũri break kidogo tũtigae gũthiĩ gwĩka gwĩta material tũcoke ningĩ mwaka ũgĩthira governor tũcoke ningĩ o bara ũrĩkũ bara ĩyo. Governor, thengiũ tondũ nĩ atũtũmĩire engineer wa cira na nĩ tũrathiũrũrũkire bara iria ciothe iria thũku na bara ĩrĩa arĩa maumĩte kwĩna andũ maumĩte Gĩthogoiyo ndĩramenya kũu nĩkuo thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ kana tiguo? Nĩkuo tũranjĩrĩtie itinga rĩrĩa ũratũhete ningĩ kũranjia kura thikũ igĩrĩ ona itiathirire gũkiura tũkĩamba kũithirĩrwo matinga marĩkũ kũu nĩkuo tũrambĩrĩra Gĩthogoiyo tũkĩte na kamba na kamba nĩ tũroka tuongerere matirio kũrĩa kũrĩa kĩ kũrĩa kwenjekete na tũhinye rĩngĩ. Koguo gavana kĩrĩa tũrahoya matinga macio magĩũka January moke itinga rĩrĩ rĩa kũ grade rĩa kũiganania na rĩa kũhinya na tũmatirio twa kuongerera kũrĩa kwĩna matirio. No Gĩthogoiyo kũu nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria wĩ kũu. Kũndũ kũngĩ nĩ harĩa Bathi, kuma Bathi Gĩtare ĩgerete harĩa Bathi Primary ũthiĩte kinya harĩa Equity na andũ atakinya. Koguo barabara ĩyo, that is a main road, governor, ĩrĩa ũreheirwo requisition, ngwĩciria nĩ ĩrakinyire ira requisition ĩyo ci hamwe na ward icio ingĩ. Koguo governor, ngwĩhoe tũhe material icio iria cia Naivasha na nĩgetha barabara icio ciothe tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Governor, rĩu ngĩũka kũrĩkĩrĩria ndĩramenya time nĩ ĩthiĩte, no governor tũngĩrega kũhe governor ũhoro ũyũ acoke andũ more mũndũ oe fertilizer oya fertilizer athiĩ agwĩre na haha tondũ bara ti njega egũcokia ngatho acoke akinya harĩa akue ngoro tondũ nĩ agwa nĩ ũndũ wa kĩ nĩ bara ĩyo ĩgũkorwo ĩtarĩ njega kana tiguo? Koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, bara icio tondũ nĩcio tũreka tiguo gavana tũgererie nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũgĩthiĩ na speed. Haya, ngĩrĩkĩrĩria hena mwena ũngĩ gavana na tũracokia ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire obici gwaku gavana he kĩndũ kĩmwe watũ promisire atĩ kũndũ guothe ona tũgĩthiaga kũrĩa kũngĩ guothe lari nĩ ũkũĩ na thĩna wakuo nĩ barabara. Na hĩndĩ ĩrĩa president ararĩ gũkũ ndĩmũĩ acio atĩ nĩ aratwĩrire toro wa Mau Mau Road through the governor and the area MP nĩ aratwacuire atĩ Mau Mau Road nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũrĩka nĩ ũndũ wa na kũrĩa matathia nĩ ndĩramenya nĩ mũraigua nĩkĩ kĩrĩa tũrageria ũhoro waguo. President nĩ aratwĩrire atĩ January mbeca nĩ arekĩra kĩ cia Mau Mau Road nĩgetha ikorwo ikĩrĩka na nĩgetha andũ othe ona gũkũ gwitũ tũkorwo twĩna rami njiganu kana tiguo? Bara ya mũico gavana nĩ ĩno ya Kĩmende, ya Kĩmende contractor nĩ ndiũmenya nĩkĩ nĩ aregire gũgacoka ona wamũrĩha ndamũhũrĩra akanjĩra ĩhĩ reke nĩ ngũka nĩ ngũka ũguo na wamũhũrĩra ndiamenya nĩkĩ kũrathiĩ nĩgetha bara ĩyo tũrĩkie bara ĩyo tũhote gũthiĩ another step. Ngĩrĩkia andũ akamba harĩa ũrona atumia arĩa me harĩa harĩa nĩ rami harĩa ũguo rami ĩyo yumĩte haha kona ĩgakinya na haha kĩanda tũhetaga haha Njenga Werũ nĩ kilomita 1. Bara ĩyo nĩ ĩrĩa yathiaga kinya kũrĩa Kamba. Gavana tũkwĩhoete bara ĩyo thĩna ũmwe twĩnaguo nĩ bump icio cirutwo nĩgetha ngari nini itirahota gũthiĩ kinya bara ĩno ĩkeherio ngari igakorwo na atĩ matirahota kũgera nayo na ĩcoke yume hau ĩkinye kinya kũrĩa Kamba na twererwo rĩu municipality tondũ nĩ ũratũheire rĩu twĩ assured atĩ mbeca nĩ ũratũhe icio cia municipality nĩgetha bara cia ona cia bathi ciothe cikorwo ina kĩ cina rami na program ya Magina. So ngũcokeria ngatho na tondũ ũmũthĩ tũkire kũgĩra fertilizer kana tiguo andũ aitũ nĩ ti fertilizer tũkire kũgĩra gũtangĩkorwo he mũndũ ũkũgĩrĩte Christmas no ũmũthĩ nĩ kĩ nĩ fertilizer kana tiguo atĩ atĩa kinya Christmas na ithuĩ tũtirĩ na baba witũ wa kaunti ũrĩa twendete twathurire gũkũ nĩ mũririkanaga tũkiuga nĩ nyitũ na UDA na Mamatangi nĩ mũririkanaga tũkiuga ũguo na ũmũthĩ arehete gũkũ na budget yothe ya Kiambu na atongoria othe a Kiambu. Ndũkĩreke tũmũhũrĩre rũhĩ nĩgetha onake atũhe fertilizer na mbembe na tũgũcokerie ngatho. Karibu sana, Your Excellency. Yeah. Tukwenda kuhoya gavana atarora kwihoya tu andu othe mena ngari cia kaunti othe mathie matwehererie haria. Ikiwa uko wewe ni driver, ngari zote za kaunti enda utuonolee pale saa hii. Andå aitå a Kĩnjabi mũrĩega, andå a Kĩmende mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Thengiũ na arĩa mwĩ thutha witũ tũmũgeithio na inyuĩ na nĩ tũmwendete mũno makĩria. Tũcokie.